Tariki 25 mweri wa kenda mwaka wa 2019 mweri wa hakuhĩ gũthira inaenda kukwisa ikinya by next week will be in next month nayo ngiri ĩrĩa ngũrũ ĩrathiĩ inĩkĩrĩire o ũguo wega actually ti nyingĩ andũ nĩ macokangĩtie na amwe nĩ manjĩtie kũmĩrega nĩ ũrathiĩ kũgũra kĩndũ kĩerũ huna ile mpya tafadhali tafuta ingine hiyo hatusukui ana mũndũ akĩwithdraw mbeca nĩ arauga hauna zile mpya hizo staki no kumenya nĩ gũthire rathirĩkĩra ndwakĩhobanĩrio nayo nema well rĩu Kibra by election Kibra so ikinyitĩte thĩng'a rĩu kũrĩa campaign nĩ hĩndĩ inyitĩte mwaki irathio nginya door to door ũgĩkaigua campaign nĩ yakinya ha door to door ũmenye nĩ yahiũhia itugĩ na nĩ waigua rĩu no ũrathiĩ door to door nĩ kĩama kĩrĩa kĩrathiĩ door to door it's ODM kĩama kĩrĩa rĩu gĩkoragwo kĩnyitĩire mwena ũcio politically historically kĩuge mũnene mwena ũcio rĩu ona baba araugire campaign cia rarĩrĩ matigĩra waro YNC na ma DVD o megũthiĩ mũrango kwa mũrango kwa mũrango rĩu matireka campaign cia kĩrori-inĩ tondũ candidate arĩa marareka mũno nĩ Imran of course hamwe na mũthaki mũhũri mũbira wĩ gatũ McDonald Mariga hamwe na Owalo ODM Jubilee in that respect na ANC nayo media rĩrĩ tanukaga mũndũ agatene tondũ mauga acio atatũ and others na tikuga no acio atatũ mararũgama kwĩna angĩ na ndio mũndũ aiguaga atĩ agĩtwo others nyingĩ eherio gatene no ndũngĩkena ũgĩtwo others wakiwemo huyu na wengine wanao ng'ang'ania kinyang'anyiro hiki ni pamoja na Imran Okoth, McDonald Mariga, Owalo wakiwemo wengine. Ugu nĩguo anjagia kũhotwo campaign-inĩ ũkaigua wetwo atha nĩ tũbatiĩ tũmagweta gĩothe it is good makaĩtaĩtana othe rĩu level playing field no rĩu others nĩa uretwo others tondũ either hihi kĩama kĩrĩa ũrarũgama nakĩo gĩtingĩgĩtarwo gũkũ gwa big boys ciama cia gĩũteti ningĩ na mũndũ agĩthimo ũguo rĩ no ekwaga ũrĩa ũngĩka tũngĩ upset mũno ona thau mbica cia atha cia tũticiũĩ basi tũyoya farasi hao wangapi watatu na ngoro no ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ acio atatũ nĩo rĩkoraga okay others is not a good acio na he gĩkundi kĩa aini megĩtaga enmĩnĩmo tondũ nĩ monaga mona rĩu nĩgetha magĩe ngumo megĩte enmĩnĩmo nĩgetha handĩkwo enmĩnĩmo rĩ magakorwo nĩo maragwetwo well matiahitire rĩu no wĩyandĩke harĩa ballot-inĩ others tũrenda ũyũ ũretwo atha nĩ aragwetangwo atha rĩ niĩ nĩ ndĩreciria nĩ mũndũ mwega atha ũyũ rĩ ona ngathĩti ĩrakĩamba kandĩka agacoka kaigua and others atha ũyũ nĩwe tũrenda ũrĩa nĩ agĩkirĩte mũno Senator Bungoma weta kaĩ kĩama gĩake gĩtararũgamia mũndũ Kibra ndigwĩciria nĩ maraikaire wega kĩmũhuko no korwo matikĩrĩ mahota gũpenetrate city politics acio sana yetu ni mashinani anagea kwaria na baba yes hello people's president Weta unaendeleaje boss? Niko sasa niko campaign. Ndio campaign sasa. Natakaje? Nilikuwa naomba score kidogo. Score yake. Unipatie at least 1 week tuzunguke na Imran Okoth. At least nigonge vichwa vya habari. Nderega mohoro-inĩ nimechezea sana habari za Mutambũrũko hapa county
Unataka nitajwe pale kwa Janene. Sema zora najua sasa my stories zinaletwa huku mwisho kwa international news. Na round up. Na watu hawafiki hapo kwa gazeti. Na unajua we are brothers. Nikuja hadi kwa page 27. Tulikuwa na wewe katika NASA. Ni vizuri unitoe page 27 nilete at least page 2 besides Ruto. At least tupelekane na vigogo. Gazeti ile nalipatianga headline ni hii ya Kienjo. Ya wavio. Na wanasoma na wakirumba peke yake. So kama inawezekana, you can tell the likes of Junet and Sifuna Mohammed to let me spearhead. Unajua baba, hujawahi somwa kwa news wakisema kwingineko. You probably don't know what I'm feeling. Akumura ni hapo mago na kuites na hali na ites kwingineko. Mimi nimesoma kwingineko sana. Wewe ngangania na kwingineko. Wewe utakuja sasa. Wakati yako ya kula headline itakuja. It is uncomfortable. Actually ninawekangwa kwa manake na ijaja ama ndio watu wacheke. At this rate utasikia nimeitwa Janjo. Ndio gazeti inaiti mwitagati aliyekuwa kiongozi wa wachache. Deta gofoma, eta goretwa. Toto le manuda badia deta gofoma vice president. Oh. Actually hata Gatonya Janita Araoka. Kitambo alikuwa ananipeleka mpaka action station. Hata mtu ananisalimianga huko tu ni Wanyaora and he does not go on air. Nilijaribu kuambia Kuri awe akinibeba tunaenda launching za waimbaji.